Kuma rĩrĩa njanjo ya kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 yambĩrĩirie kũheanwo gũkũ bũrũri-inĩ mĩeri 8 mĩhĩtũku, andũ mirioni 6 nĩo marĩkĩtie gũthecwo. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie ĩgĩcokwo nĩ kaunti cia Nyeri na Kiambu. Thibitarĩ cia Metropolitan, Nairobi Women's na Lednan ikoretwo ikĩrũmĩrĩra arwaru arĩa marĩ thibitarĩ kũmenya kana harĩ na ũteithio mũnene njanjo ĩno ĩrĩ naguo makĩria rĩrĩa mũndũ ahutio nĩ mũrimũ ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa marekereirie, harĩ andũ 585 wodi-inĩ ya arwaru a COVID-19 arĩa matarĩ athece mararĩ andũ 499. 63 nĩ arĩa mahetwo njanjo ya mbere na acio angĩ 23 nĩ arĩa mahetwo njanjo cierĩ. Harĩ arwaru 122 arĩa marĩ HDU, 115 nĩ arĩa matathecetwo, 5 nĩ mahetwo njanjo ĩmwe na 2 nĩ marĩkĩtie kũheo dosi. Oho harĩ arwaru 83 ICU, 1 nĩ arĩkĩtie gũthecwo, 9 mahetwo njanjo ĩmwe na acio angĩ 73 nĩ arĩa matahetwo njanjo ĩno. Mũndũ wĩna dosi 2, mũndũ ũthecetwo nĩ arĩkĩtie ũcio ndararwara torĩ ũthecetwo ĩmwe. Kũringana na ndagĩtarĩ, Akenya aingĩ nĩ arĩa matarĩ maruta meciria-inĩ mao mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio nĩ aregani a njanjo ĩno ya gũkorwo ĩkĩrehera andũ mogwati matiganĩte, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũcũngĩrĩirie amwe kwaga gũthiĩ gũthecwo. Gũtirĩ ndawa ĩtarĩ side effect. Kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũrora side effect na mũrimũ wa ũngĩrora rĩu side effects iria cirerwo cia vaccine ĩno ya COVID na ũrĩa cira prevent mũndũ kũrwara mũrimũ serious. Harĩ andũ arĩa mabataire kũheo dosi ya kerĩ, kũrĩ onao macereirwo na ihinda iraya, maabitha ũgima wa mwĩrĩ makiuga ica-inĩ ikuhĩ nĩrĩo makũmenya kana o mekũheo nginyagia ya gatatũ, kuona ya kerĩ ya gũkorwo ĩtarĩ na ũteithio mũnene ta ũrĩa ĩbataire. So o vaccine ĩna regime yayo na ũngĩcererwo nĩ ya kerĩ, still nĩ wega mũndũ athecwo. Na acio nĩ ũkoragĩa debate kana makaheo booster. Tuhane ta twariganĩirwo nĩ ĩrĩa ya mbere mathecetwo, mahane ta mambĩrĩria fresh. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na njanjo mirioni 9 iria ibataire kũheanwo. O mũndũ akĩhinyĩrĩrio arĩ na itemi rĩa kũnyita, gũtigĩrĩra ona andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ gũthecwo njanjo ĩno nĩ mona kanya rĩrĩ thirikari ĩrorio gũtacũkia ikinya rĩa andũ akũrũ gũtwarĩrwo njanjo ĩno mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ twagĩrĩirwo tũnyitane, makanitha, community, ithuothe nĩguo tũkinyĩrie andũ acio matangĩhota gũthiĩ kũrĩa cindano ĩrĩ na nĩ marenda gũthecwo. Ona mũrimũ wa COVID-19 ũgĩthiaga thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ arĩa matahetwo njanjo ya mbere ona arĩa matahetwo ya kerĩ marorio meyumĩrie na mathiĩ mathecwo nĩguo megitĩre ona magitĩre andũ ao kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.